maundu maria me haha ni mathina Gatonye Gachagua oyo mathina make riu ni tuge ni kiondorite na mathina maya ni mathiete na mbere na kuongerereka giki ni kiundu kironekanire wega tondu motion wa kumuhagura ni urikitie gutemanio kuria bunge na undu uyu ukoneka ukinyitwo baru ni MPs aria aingi tondu ni kuratuika MPs 290 no mwe ni merekirite kiara thiini wa motion ino ya history ya kuga Gachagua ainuke ni kuratuika Gachagua arenda kuinukio na thitango ta 10 gatheti ya The Standard ina bicia Deputy President ne gacoke koria kiuria on his way out oyo ni mundu urorete nja atindikitwo aroretio nja ni gukwira thitango iria arathitangwo nacio gatheti ya Daily Nation ona yo ina bica ya Deputy President Gatonye Gachagua na bica ya President wa bururi William Ruto na gatheti no rega beginning of the end ati giki nikio kianjiriria kia muthiro wa Gachagua maundu riu ni meyonanitie kuria bunge ririkana uyu ni motion urabataraga tu gukorwo kinyitwo baru gitemanio kuria bunge ni MPs ngana ni mweri ya 17 no riu ni kuratuika makiria ma MPs 290 nio mekirite kiara ni kuga ndeto ino negiuka ati riu ningi gutuika ni aiyukio kuria bunge na bata icio ciahota gukorwo cieho ona ingikona ikunyiha nini ona wahota gukora ikiongerereka nigetha ndeto ino coke yume bunge nene ithie bunge-ini ya Senate kiuria ni kana kiundu giki giothe Deputy President ena njira ya riuriro ni egwitiria dalili ikonania maundu make ni marito na maundu make no marathie na mbere na gucingimana gatheti ya People Daily rugano no ruru no gatheti no rega DPs Dirty Linen gatheti no igati Gachagua kuhagurwo maundu maria megwikorwo magithie na mbere ni maundu megukorwo makimwanika na njira nene muno ni maundu mekumuhaka ndoro thitangitwo nacio 10 na hamwe na maundu mangĩ Gachagua ni egukorwo akionanio ta mundu utangihokerwo indo cia muingi ni ekuonanio tari mundu mungumania ni ekuonanio tari mundu muici ni ekuonanio ari mundu wikite mahitia ma uhorania wa mbeca yetagwo money laundering ni ekuonanio ari mundu mukabina ni ekuonanio ari mundu tari mitugo ekucambio egutaruragwo ekwanekwo taguo maundu maya nimo marataririo ni gatheti ino ati to kuhagurwo maya ni maundu megwikorwo makimuhaka ndoro na njira nene muno maundu maya uraigua ati ni arathugundirwo ati anga ena utonga utaramenyekana wega maundu marerwo ati ena utonga uroneka ni awonete na njira ya ngukumio na ngukumio ni kuga uici ni kuga ona to kuhagurwo hihi ni mundu mangiire nginya gutitimurwo aima nja wa wabici macio no mamwe ma maria me gatheti-ini rucini ruru reke twambiririe na ndeto tora inataririo ni gatheti ya The Standard riu uhoro wothe wigie Deputy President Gatonye Gachagua uhoro wa guthira kana kuhonoka gwake gatheti ino raiga maundu maya mena bunge no ha maundu make no mathiete na mbere na kugia nduma tondu 80% ya MPs marenda aikio nja aya ni andu matangimuhonokia aya ni andu makoretwo makianirira makoiga maritigirira ati ni aikio nja na maundu make mothe ni maharaganio ndereti ya kwagura Gachagua ni iratemanitio ni MP wa Kibwezi West etagwo Mwengi Mutuse kuria bunge muthenya wa ira na bunge nakuo ni kunari na uingi wa borithi ni aria marathiete kuiga urangeri ino ni ndereti ikiri na maundu marikiru ma giciaca nikio ugitiri kuria bunge urakigacirithitio ngwataniro ya Gachagua na President William Ruto ni hagukite na ona gukiragwo ni MPs makoretwo makitindika ndeto ino uma ni ati uria gukoretwo hasa kuhana ni ati President William Ruto ni kuroneka niwe wihitiire deputy wake tondu maundu maya mothe matingikika president atoi tayari motion ya kwagura Gachagua nenyititwo baru ni MPs 290 nomwe naya ni MPs kuma miahu itiganite ya giciaca speaker wa bunge Moses Wetangula ni aretekeritie ndereti ino ya kuingatithia Gachagua ikorwo igithie na mbere na koiga ino ni ndereti riu irikitie kuhitukia MPs igana rimwe ria 17 anio marendekanaga nigetha maundu maya magicoke gutuika ni makinyanira no na beno ni rakirukitie na gakirukia na hanene Mutusi aratemaritie motion ino na ngotoko nyingi agithitanga Deputy President na Mahitia 11 na undu wothe aroigaga ni anonekaga agikungwirwo ni MPs marathekaga makono magego maria metagwo mathanda boiro makiguthithagia maguru ni undu wa gikeno kuigua ati Gachagua mundu makoretwo mehiteire riu ni egwikorwo agitinde kwaroretio na nja Mutuse we ni aroigite ni ekurania ati Gachagua ni ayite mbeca cia muingi ati tondu ndabati gukorwo kana abati gukorwo arihitwo ciringi mirioni 24 miaka-ini iri uringithanitie na mucara uria akirihagwo ni kindu mirioni 1 koguo miaka-ini iri abati gukorwo na maundu matari hanaya na ciringi mirioni 24 no ni kuratuika kairi-ini ka miaka iri no akoretwo wabici-ini ati ni acokete gucokaniriria utonga wa ciringi birioni 5.2 uguo Mutuse ni aroiga no nginyagia utonga ucio wonekanite na njira ya ngukumio kana njira ya uici
Gachagua haha kejero irima rĩgũkorwo rĩrĩ iriku mũno akĩrwo atĩ nĩoinĩte section 2 3 4 ndũmwe na 7 cia watho wa ũhorania wa mbeca na atĩ ena mahĩtia ma wĩkinaĩ mũgarũ na watho wa penal code gĩcunjĩ kĩa 132 na ningĩ atĩ nĩoinĩte section 29 ya watho ũrĩa wĩtagwo wa integrity kana watho wa wĩigĩrĩrĩki. Oho Gachagua akerwo atĩ mĩtugo yake na mwĩkuĩre wake ndĩhana ya deputy president wa bũrũri wa Kenya na atĩ kũratuĩka nĩ aretagwo a bully kana mũndũ wa gũtitimũra na kwenderia andũ arĩa angĩ guoya. Oho Gachagua nĩ arerwo atĩ nĩ akoretwo na rũng'athio rũtarahithĩka nĩ akoretwo akĩng'atheria president na akonania maũndũ ma kũmia mũtwe. Mũtuse nĩ aroiga atĩ nĩ agũtemania ũira mũiganu na acoke ete aira atandatũ arĩa matagwetetwo kwa ihinda rĩrĩ atĩ na aira aya atandatũ nĩ megũka gũkindĩra mahĩtia maya mothe Gachagua ararorerio. Kimani wa Icũng'wa nake nĩ aroigĩte MPs othe 291 aya nĩ arĩa mekĩrĩte kĩara motion ĩno ya kuga Gachagua nĩ abatiĩ gũkorwo akĩinũka. Kimani wa Icũng'wa akoiga magitĩrwo na Kimani wa Icũng'wa akoiga atĩ mũndũ ũrĩa mararĩrĩria ũhoro wake nĩ mũndũ aramwĩtĩte mũndũ wĩna very black heart kana mũndũ mwĩ black heart nĩ kuga ũyũ nĩ mũndũ mwĩ nĩ mwĩkinaĩ ũtarĩ tha nĩ mũndũ ũtarĩ na ũmũndũ nĩ mũndũ ũtarĩ mũtugo nĩ mũndũ mwĩyendi nĩ mũndũ wa mathugunda ma ũru ũyũ nĩ mwĩkinaĩ wa gwĩtigĩrwo nĩ mũndũ ũngĩgera ngero na njĩra nguhĩ. Icũng'wa arahananagia Gachagua na mũndũ hana ta mũragani. Oho nake Junet Mohamed nake nĩ ararũgamĩte nake akoiga magitĩrwo agathiĩ na mbere na kwaria mĩario ĩrĩa ĩrarĩtio nĩ Icũng'wa naguo ũhoro wa public participation ndeto-inĩ ĩno yothe thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 onaguo no ũracokire kũhĩtũkio nĩ ndona ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Maũndũ maya nĩ marĩkĩtie gũtangathwo koguo maya nĩ maũndũ maratwarithio mburuguto na nĩ kũratuĩka atĩ public participation kana ithugunda rĩa mũingĩ kana itemi rĩa mũingĩ maya nĩ maũndũ magekwo mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ nĩgetha ndeto cia Gachagua icokio mbunge mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Gachagua nĩ kũratuĩka atĩ nĩ akaheo kanya ga gwĩtetera kũrĩ Oktoba 8 na akaheo mathaa merĩ peke yake kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 1 cia ũtukũ. No athiĩ mũndũ kĩũmbe kana hihi atũme wakiri wake no haha nĩ kũroneka ona Gachagua angĩtetera atĩa ona athiĩ na mawakiri mahana atĩa nĩ kũroneka cira ũyũ wake nĩ ũrĩkĩtie gũtuo na rĩo itua rĩrĩa rĩtuĩtwo no rĩmwe ũyũ nĩ ambũ ihinda-inĩ rĩu. Mũingĩ wa Nyeri na MCAs kũrĩa Nyeri nĩ mararĩ na mahoya ma mwanya maya mararĩ mahoya ma kwĩra deputy president Gathĩ wa Gachagua ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtindĩkwo. Mũingĩ gũkũ nĩ ũrarĩ na matũkũya no kũiga Gachagua na gũthiĩrwo arathiĩrwo gũtirĩ gĩtũmi kĩho gĩkĩene na aingĩ makoiga mena kĩeha nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ mokĩrĩte rũcinĩ rwa tene gũthura thirikari ya Kenya Kwanza. MCA wa Nyeri wĩtagwo Kareithi wa Wambui we akoiga Gachagua na Ruto mathurĩtwo na tigiti ũmwe koguo angĩkorwo Gachagua nĩ egũthiĩ onake Ruto ndabatiĩ gũkorwo agĩtigĩrĩrwo mabatiĩ gũkorwo othe magĩkũnja mbũri na rũa makiumĩre na gacĩra kamwe. Andũ gũkũ nĩ mehĩtĩte na makoiga atĩ matigũkira oro ũguo hĩndĩ ĩrĩa marona mwana wao no rũitho na nĩ kwenjerwo arenjerwo atĩ matigũkira mwana wao agĩthĩnjwo. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ona mũingĩ wathiĩ na mbere na kuga atĩ matigũkira no mathire na mbere na kũnegena. Maũndũ maya nĩ maũndũ marĩkĩtie gũtuo uge wa mũingĩ ndũkoragwo wĩna kĩene na no tuge itua rĩa mũthia rĩgũkorwo kũrĩa mbunge. Mahoya kũrĩa Karatina mararĩ nja wa thoko ya Karatina na mũingĩ gũkũ kũratuĩka ona nĩ ũroigaga ata gũkorwo gĩtabania maandamano ihinda-inĩ rĩu. Atongoria amwe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ meyumĩrĩtie kuga atĩ President William Ruto atĩ nĩ aratindĩka Gachagua tondũ korwo president maũndũ maya ndaramanyita mbaru maũndũ maya matingĩkinyĩte harĩa makinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. MPs Edward Mũrigu wa Gatanga hena Mĩrũ wa Maua Peter Kĩhũngi Joseph Munyoro hena Chege Njũgũna ũcio nĩ wa Kandara na Senator Joe Nyoto wa Mũrang'a othe nĩ marauga President William Ruto ti mũndũ ũngĩ nĩwe onarĩa Gachagua na ti MPs nĩ kũhũthĩrwo marahũthĩrwo. MPs aya no maroiga atĩ kana atongoria cio Mũrang'a no maroiga atĩ gũtirĩ mahĩtia Gachagua ekĩte na atĩ no kwenjerwo arenjerwo na maroiga atĩ arenda kũninwo mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩkoretwo gĩgĩtama atĩ ũkoretwo wĩ mũbango wa kũrĩkĩria Gachagua mbere ya ithurano icio cia mwaka wa 2027. No mũno MPs aya nĩ maroiga atĩ haha ti Gachagua ũrĩa ũragerekwo mũgwĩ atĩ andũ arĩa marehĩtĩrwo haha nĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Oho nakĩo kĩama kĩa Wiper nĩ kĩroiga gĩtirĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa kũhagũrwo gwa Gachagua na Wiper ĩkoiga atĩ MP ũyũ ũtemanĩtie motion ĩno ona ti mũmemba wa kĩama kĩao ũyũ nĩ MP wa kĩama kĩrĩa gĩtagwo kĩa Maendeleo Chapchap. Mĩrũ wa Maua onake nĩ aroria kĩũria akoria no wana Ruto wabici-inĩ nĩ kuga atĩ andũ makorwo makĩaria na mũgambo ũmwe na andũ magĩe na ũrũmwe. Mahĩtia ma Gachagua ma mbere eragwo atĩ nĩ arahunjia ũkabira neragwo nĩ arahunjia ũkabira nĩ kuga andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya manyitane. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ Deputy President Gathĩ wa Gachagua we nĩ aroiga maũndũ marĩa mothe arathitangĩrwo nĩ maũndũ ma maheni na koiga atĩ ona gũkĩrĩ ũguo we nĩ egũtĩa itua rĩa mbunge angĩgĩkorwo itua rĩa mbunge rĩgũgĩkorwo gĩtuo rĩa kũmũingatithia. Aroiga ona ingatwo nĩ sawa nĩ ekũhe
indo ciake na agicoke inukire. Gachagua ni aroiga ati ena kiha kinene ati maundu ta maya no makorwo magithie na mbere na gutindikwo na makorwo magikika miaka iri o riria maundu maria mothe merire muingi mena President William Ruto matari hakuhi ona kuhingio ni merire muingi maundu maingi maria matari marahingio na koiga mabatie gukorwo makiroria hinya wao wothe kuhingia maundu maya merire muingi. Gachagua muno ndi aroiga ati ni amaketio na MPs amwena wa Rift Valley na koiga ati ndaro MPs amwena wa Rift Valley no mamwike kiundu ta giki tondu hindi iria mwana wao uria ni William Ruto hindi iria okireirwo ni Uhuru Kenyatta andu agiciokia Mount Kenya uria mekire ni marugamire na William Ruto na koiga ati ena kiha kinene muno akiona ni gukunyanirwo akunyanirwo ni andu aria areciragia no mamuteithia. Aroiga ni aratuire ciritie ati ona kungigithia atia MPs a Rift Valley magirugama nake tondu ni mekuririkana wirutiri wake munene na maruririkane kaundu kamwe kega anagika no akoiga ni maroneka ni mariganirwo tondu aya amwe nio matengerete muno kuga Gachagua hamurithio. Gachagua oho ni arahutiririe na aroiga ni ta kuhenia henetio ni President William Ruto na akoiga hindi iria rega kumwariria ati ni oritie President maundu maya mothe no President we mwene ni oigite ati ndagireka ndeto teno ya kuhagura ikorwo igithie na mbere na President we ni erite Gachagua ati gutiri na ndereti iho ya kumuhagura no riu Gachagua aroiga ni amenyete kiundu-ini giki giothe ni kwihithirwo akoretwo ehithirwo. Gachagua ni aroiga ati ni arehokete President William Ruto muno akamwihoka na njira nene na koiga ona nokyo atoigire makorwo makiandikanira agreement cia mbere ya githurano toria cia mairi ingi ciekite. Oigaga we ndoigite ugu tondu ni amwihokete na ni onaga ni mundu tangicoka kumuma na thutha. No Gachagua ni arakinyire handu akoiga ati riu haria maundu makinyite gutiro ndungi angigika no etereire itua riria egukorwo agitwirwo na agitwirwo kuinuka no gugu gwikorwo githie. No kihagia Gachagua ni ati andu aria arehokete muno mambiriirio ni President ni kuroneka aya nio mamuneanite aya ni kumuhithira maramwihithirite aya ni kuroneka matuire mamwirite ndeto iria itari ciama. Na Gachagua akiaria na ngathiti na njira mwe arakinyira handu aroiga kenjeterere Ngai ndigutiro ndungi ingigika ni ngucoka nigetha tuthie na mbere na kurora maria me ngathiti-ini. Riu ni box iriku kana box 1 ai aga ni box 2 ingigeria box 3 nyina wa Gachomba utikuria riu utindire hau box ne ndo icio rauga riu ndo natiga ciringi ona imwe guku ri we amba undigithie ndiroria ni uraheirio katari kirona ngigerania na box nyone kana nguona cia kugura mutu box ino raina ne ndui atiriri kokoragwo kutari wamenya ati thimu-ini yaku no wicagurire box no tonge ai we reke nguhe uhoro urahinya *496# usagure box 1 ginya box 6 atu uhaje kiatia uhihinya *496# usagure box imwe kuma 1 ginya 6 ucoke wikire ciringi 50 ginya 1000 na no hote kwihotanira ginya milioni 5. Very simple. Sagura box yaku o riu wikie mbeca muhuko. Kameme kayoka moige Guku ni muciĩ Ihumo kĩaririra yo no tonga we nĩwe ndehokeire. Getwo Henry wa werũ wa Karanja HSC na nĩ nyendete kameme mũno nĩ ũrĩa ĩtũigaga kuo. Nĩ nyendete tabarĩra ya arahuka mũno Gatonye Mbugua mena Muthee Kiengei magĩtũmuramurĩra magathĩti magatũmenyithia cia bũrũri. Kameme kayoka moige Mwagotosha Kameme kayoka moige tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, tuguka kurekereria maria me ngatheti-ini ino ya The Standard na tugitigana na maundu macio mothe na mathina maria mangetheire Deputy President. Tuthie maundu mangi maria me ngatheti-ini ino. Thama ya kuma kwa NHF nigetha tuthie utungata-ini kana mutaratara mweru wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wĩtagwo wa SHA. Nĩ ĩrambĩrĩirie kuna mũthenya wa ira no ngatheti-ino roiga ciagago nacio nĩ irarĩ nyingĩ kũndũ kũingĩ arwaru maratindire metereire kwandĩkithio thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa SHA. Ona angĩ nĩ gũcokorokithio maracokorokithĩtio matamũkĩrĩte ũrigiti hĩndĩ ĩrĩa marathiĩte mathibitarĩ-inĩ. Arwaru aingĩ na mũno wa dialysis marekorire atĩ makĩrwo marĩhe kuma mũhuko. Ngatheti nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ arwaru a dialysis arwaru arĩa makoragwo mena mathĩna ma higo aya matiganĩirio oro ũguo nĩ ta marerwo marĩrĩhaga maũndũ maya kuma mũhuko-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmamakĩtie mũno. Andũ amwe kũratuĩka nĩ marageragia kwĩyandĩkithia no mĩtambo gwĩciria ararĩ na thĩna. Andũ aingĩ nĩ marageragia kwĩyandĩkithia no mĩtambo ĩkoneka ndĩrahotaga gũkorwo ĩkĩamũkĩra nĩ ũndũ wa hihi namba gũkorwo ĩrarĩ nyingĩ. Andũ aingĩ marageragia kwĩyandĩkithia na magacoka kũremwo. Arwaru a cancer nĩ angĩ mena thĩna. Hena mũrwaru wa cancer ũretwo Peter Wambua aracokete mũciĩ atarigitĩtwo nĩ ũndũ wa kũremwo kwĩrĩhĩra ũrigiti na test cia thakame. Arabatiĩ kũruta mbeca
mbeca muhuko ati tondu SHA nironeka kai maundu maya itoete urigiti wamo maundu maya kuratuika wabua mbere ararugamagira maundu maya mothe ma urigiti wa cancer ni ruhonge rwa NHIF no anga maundu ni macenjetie rungu rwa mutarata uretwo wa SHA ideni riu thirikari kuratuika ni gwikia raikia mathaithana kuri muingi wa bururi wa Kenya nigetha muingi witikire kwiyandikithia ni kuratuika namba ya andu aria makotete kwiyandikithia thiini wa utungata uyu wa SHA namba ino ni ironeka iri othi muno no wa Kenya milioni 2.3 mahotete kwiyandikithia thiini wa utungata uyu wa SHA handu ha milioni 38 aria maratanyitwo gukorwo makiyandikithia abitha thirikari kiumia kiu kirathirire ni mareganaga makoiga ati uria andu meyumirite kwiyandikithia no mane ati andu matikoretwo makiyandikithia wega no andu kindu ta milioni 2.3 kundu ta Kakamega guku ririkane ni kuko na piloting ya mutaratara uyu wa SHA gatheti ino raiga guku kwandikithitio andu o 27,000 peke yake na maundu ta macio nimo makoretwo makionekana kundu kuingi andu aingi ni makoretwo magikirira nganja mutaratara uyu wa ugima wa mwiri wa SHA ona angi makona ni mararuta mbeca nyingi uringithanitie na uguni uria wiho thiini wa mutaratara uyu wa ugima wa mwiri macio ni maundu mothe maria marataririo ne gatheti ya The Standard gatheti ya Daily Nation riu kimuri gia Gachagua ni kubangirwo uria gibangirwo gikuhorio nigetha atigwo ndumaini na mubango uyu riu ni urikitie kuyonania wega motion ya kumuhagura riu ni irikitie gutemanio kuria bunge na gatheti ino raiga ati giki ni kianjiriria kia muthiro wa Gachagua eta deputy president wa President William Ruto Gachagua na President William Ruto ni andu makoretwo na bara ici ni bara mbere irakoragwo ciehithe ni bara irakoragwo iri cia heho no bara ici riu ni iremete kuhithika na Gachagua ona ni kuratuika ati ndarathiaga State House ni undu wa bara ici kuingiha na gatheti ino raiga rimwe ni kurakoragwo ginya kwi guthuku muno ati ginya hakuhi bara ya moko ihurano ati kurakoragwo guthuku ginya hakuhi kuhurano bara ya ngundi ni kuratuika ati abitha thirikari rimwe ni hakuhi manyite Gachagua mashati rimwe ni ginya hakuhi mamuhure bara ya mwiri twanaigwa history ya ma vice president na nyinya mutongoria makihuro makofi gatheti oni taroiga giundu giki gia gatene hindi twanaigwa maundu ta macio ni hakuhi gicoke erita-ini riri undu uyu Gachagua ni arageretie gutwira we mwene ni aroigite ati ginya andu anyinyi muno ta MPs ni makoretwo makimuruma ta mwana makamaruma imwe kwemwe mamung'etheire na maitho na aria angi makamwandikira message cia irumi ona ni arigaga amwe manyuaga njohi utuku makamwandikira message cia irumi na ni arigaga message ici enacio na ni message angihota kuonania oho ne erega kuga ati kiharo-ini kia ndege ni aroretwo maitho ni abitha umwe wa githirikari na agicoka kurumwo wega na ni kuratuika ati hindi iyo gutire kiugo atetirwo ni ukuririkana ni acokire kwaga kuonekana maita maigana ona iharo-ini cia ndege either gutunga president akiuma mabũrũri ma nanja kana hĩndĩ ya president aratuma thabarĩ cia kuma nja wa bũrũri wa Kenya rĩu Gachagua akorwo ta President William Ruto na koiga arumagwo president oi wega ati ni ararumwo koguo roiga maya ti maundu mekiriga kuri president na ati ona agikwo matharau maya mothe president ndari ageria kumugitira president ni tawe ukoretwo akireka maundu maya makorwo magithie na mbere korwo president akoragwo akienda deputy wake arumwo maundu maya matingithia na mbere rimwe ona Gachagua ni roiga ati arumagwo president aikarite hau arorete ara maramuruma na ndekwaria agakiona mundu ro murekaniriirie na ndoya maramuruma ti mundu ungi ni President Ruto mwenyewe no riu ndeto ici kuratuika riu ni kinyete handu hangi kuona ati MPs 290 aya riu ni mekirite kiara mutaratara wa kumuhagura akirwo ati no inite watho wa gatiba akirwo ni inite watho wa wiguano munene wa kibũrũri na ati ona akirwo ni muici akirwo hamwe na maundu mangi ni atongetie na mbeca iria rono cia gukumio ati mucara wake watarwo na utongoria uroneka ni ahotete gucokanĩrĩria kahinda kau ka mĩaka ĩrĩ anga utonga wa makĩria ma ciringi bilioni 5 akirwo no nginyagia mbeca ici kana utongo uyu onete na maundu megie gukumio no thina wa Gachagua ni ati ni abangi irwo wega maundu maya nigetha mbere ambe ahurwo no kiriro ni MPs agwake mucii gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya koguo uyu ti mubango wa bango muthenya wa umuthi maya ni maundu mambĩrĩirie haraya mambĩrĩirie roka bere o hĩndĩ ĩrĩa MPs a gĩcigo kia Mount Kenya mambĩrĩirie kuonania ati matiramuhe gĩtĩo maundu mambĩrĩirie hau ni maundu mabangĩtwo ũrĩa megũka meyũmbĩte nginyagia makinye harĩa makinyĩte muthenya wa umuthi rimwe ona ni ũkũririkana MPs ta aya makoretwo makĩagĩra Gachagua gĩtĩo ni merĩtwo ni President William Ruto matige maundu macio na ni monekete kamegũkũmwo no ni kuroneka rĩrĩ no ritho rĩoinagwo bara nene nĩ kũhithwo yahithĩtwo nĩ yonekaga ĩrĩ njĩra gaka nĩ kahitho kahiũ ga kũmũthĩnja gahithagwo no rĩu kahiũ gaka nĩ karĩkĩtie kũrutwo rũhiũ nĩ rwĩragwo rwĩ kuma njora ti maingĩ rũcokaga rũtarĩte nyama rũrũ nĩ rũroneka nĩ rumĩte njora na tayarĩ Gachagua nĩ aigĩrĩirwo metha-inĩ haha kinyĩte ngathĩti ĩno raiga
no ateithirio nĩ Ngai. Gachagua we nĩ aragwetete kiumia gĩthiru akoiga atĩ gũtirĩ motion ya kũmũhagũra ĩngĩkinya kũrĩa bunge President William Ruto atekwenda, na akoiga yakinya bunge nĩ kuga atĩ president mũbango-inĩ ũyũ wothe wa kũmũingatithia. Rĩu tondũ motion ĩyo nĩ ĩgĩkinyĩte bunge nĩ ĩgagĩcoka kũnyitwo mbaru nĩ MPs makĩria ma 290 nĩ gũkiuga atĩ ngwatanĩro yao na President William Ruto rĩu harĩa ĩkinyĩte nĩ ngwatanĩro hagũkũ biũ na nĩ ngwatanĩro ĩtangĩoererwo oro na kĩndũ. Ataramu nĩ maroiga atĩ Gachagua ahagũrwo hihi no tuge njata yake ya gĩũteti nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhora kwa ihinda rĩrĩ, no ataramu angĩ nĩ maroiga mũno Gachagua nĩ egũcoka arĩ na hinya mũnene, na mũno Gachagua egũcoka ena hinya na ahane tarĩ we Koigi gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na mũno MP wothe ũgũkorwo wa Mount Kenya egwĩkĩra maũndũ maya kĩara. Ũcio nĩ MP ũgwĩkorwo na ihinda iritũ mũno, ona ingĩ megwĩkorwo nĩ methika na mariganĩra gĩsiasa. Ataramu nao Gachagua akĩwatho na mamwĩrĩte agatiga wĩra ndeto ĩno yaiyũkio kũrĩa bunge tondũ ĩngĩcoka ĩkindĩrwo thĩinĩ wa Senate. Gachagua no agirio kana rũgama kana kũingĩra wabici-inĩ ya mũingĩ kahinda ka mĩaka 10. Ũguo nĩ merera Gachagua ndakore ũgwati-inĩ ũyũ wa gũtuĩka atĩ nĩ akagirio kũrũgama. Angĩkorwo ndeto nĩ kũhĩtũkio kũrĩa bunge nene, resign mbere ya ndeto ĩno ĩcokete kũhĩtũkio kũrĩa Senate, tondũ yahĩtũkio Senate mũndũ hagũrĩtwo, mũndũ ũgerete kĩũndũ gĩkĩ kĩa impeachment, mũndũ ũcio eragwo ndangĩkorwo wabici-inĩ ya mũingĩ kahinda ka mĩaka 10. Koguo mũbango haha nĩguo rero nĩ ataramu ake bunge yahĩtũkie maũndũ maya, bunge ya Senate ĩtahĩtũkĩtie resign. Mũtemania wa motion ĩno ya gũkĩrĩra Gachagua nĩ MP wa Kibwezi West etagwo Mwengi Mutuse. Mutuse etamu-inĩ yake ya mbere eta MP. Mutuse ũyũ ngathĩti ĩno yaiga nĩ wakiri arehirwo theri-inĩ nĩ Alfred Mutua hĩndĩ ĩrĩa arĩ governor wa kũrĩa Machakos, tondũ nĩwe warĩ chief of staff mũnene wa aruti a wĩra hĩndĩ ĩrĩa Mutua arĩ governor kũrĩa mwena wa Machakos. Tamu ciothe ciake igĩrĩ ũyũ nĩ warĩ chief of staff wake, na kũratuĩka rĩu ona athurĩtwo na kĩama kĩa Mutua kĩrĩa gĩtagwo kĩa maendeleo chap chap, na nĩ mendanĩte na Mutua mĩaka mĩingĩ tondũ Mutua mwaria wa gĩthirikari hĩndĩ ĩrĩa arĩ Koigi thirikari-inĩ ya Mwai wa Kibaki. Mutuse ũyũ nĩwe warĩ PA yake, na mbere ĩyo ũyũ Mutuse arehetwo theri-inĩ Kivutha Kibwana nĩwe wekĩrĩte Mutuse thĩinĩ wa campaign cia Kibaki iria ciĩtagwo Kibaki tena. Mutuse no MP tu kũrĩa mwena wa Makueni ũkoretwo arĩ mwena wa President William Ruto. Ngathĩti ĩno nĩ ĩramũtarĩria no ũrĩa acokire kũhana tarĩ we mũndũ ũrĩa ũgĩkoretwo arĩ pointman wa President William Ruto kũrĩa mwena wa Makueni. Tũrĩ o hau nĩ kũratuĩka atĩ President William Ruto nĩ araingatithia Gachagua nĩ ũndũ wa kũheo ũcamba nĩ ngwatanĩro ya Kĩnjĩrũ na Raila Odinga. Ruto nĩ ahetwo ũritũ mũnene kũrĩa bunge nĩ ũndũ wa mbũtũ yake gũkorwo ĩnyitanĩire na mbũtũ ya Raila Odinga, na hihi no tuge ona to bunge ona nja wa bunge ngwatanĩro ya President na Raila Odinga nĩ mũhete ũcamba na ĩkamũhe hinya. Ririkana kũrĩa bunge kĩama kĩa UDA kĩna MPs 143, ODM na MPs 49. Nĩ kũratuĩka atĩ cira wa Gachagua ũracirĩtwo na ũkarĩka, na kũratuĩka erĩ President na Raila Odinga hĩndĩ ĩno mararĩ kũrĩa New York bũrũri-inĩ wa Amerika hĩndĩ ĩno kũrĩa na kĩgomano kĩa UN atĩ maũndũ maya nĩho macirirwo na gũgĩcoka gũtuĩka Gachagua nĩ ekũingatithio. Koguo thabarĩ ĩno president ararĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika maũndũ hau nĩho macokire gũtuĩka nĩ mathirĩra. Dama Olekina ũrĩa onake warĩ kũrĩa Amerika nĩ onekanĩte akĩhithũria ndeto ĩno. Ririkana andĩkĩte ndeto ĩno ũrĩa Amerika na andĩkĩte ndeto ĩno nenda-inĩ cia X kũrĩ September 21. Hĩndĩ ĩyo Dama Olekina nĩ oigĩte atĩ Gachagua nĩ ndũmĩrĩri andĩkĩte akoiga Gachagua sorry no reke ngũhe ũhoro cira waku rĩu nĩ ũcirĩtwo na cira waku nĩ mũtheru, we nĩ kũinũka ũrainũka. Ndeto cia Raila na William Ruto kũnyitana. Ngathĩti ĩno raiga maya nĩ maũndũ macoretwo mbere hĩndĩ ĩyo Raila nĩguo erĩirwo atĩ nĩ egũgĩkorwo agĩteithĩrĩrio gwetha gĩtĩ kĩa AU. Nĩ kũrikana kwena maandamano na gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ mathiĩ Mombatha. Kũratuĩka maũndũ maya macoretwo ro kabere. Gaka nĩ kaũndũ gakinyanĩirio mũcemanio ũrĩa watongoretio nĩ president wa tene wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Raila nake hĩndĩ ĩyo nĩ acokire gũkanja maandamano, no ndeto icio na ciacirwo nĩ ciambire gũthimĩrwo ikĩamba kũigwo mũhohio o nginya hĩndĩ ĩrĩa mweke wacokire kũrehwo nĩ maandamano ma Gen Z. Koguo maũndũ maya macoretwo na makarĩka ona nĩ gwatuĩkĩte ũrĩa Raila hihi angĩkorwo akĩingĩra thirikari-inĩ no gũgĩcoka gwetererio nginya hĩndĩ ĩrĩa mweke warehirwo nĩ maandamano ma Gen Z. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Raila acokire kuoneka nĩ aingĩra thirikari-inĩ wega ĩrĩa rĩu thirikari twĩnayo ĩretwo ya broad base kana thirikari ya mũngano. Ũguo ũyũ nĩ mũbango warĩ ho, no Gen Z ũrĩa mekire nĩ mweke marehire mũbango warĩ ho ũcoke gũtuĩka nĩ ũgũkinyanĩrio. No rĩ mũtaaramu wa maũndũ ma gĩsiasa wĩtagwo Jivas Bogambo nĩ aroiga atĩ President Ruto ena ũcamba wa gwĩka maũndũ maya mothe akĩmenyaga atĩ rĩu ndarĩ na bata mũnene na kura cia Mount Kenya. Ruto akabatara kura nyinyi mũno cia gĩcigo kĩa Mount Kenya, tondũ na kura cia Mount Kenya ingĩkaga Raila mwena wake maũndũ nĩ magagĩkorwo me mahũthũ.
Bigambo ni aroiga ati muthako uria urathako haha ni muthako wa Ruto na muthako wa Raila wa mwaka wa 2027 kwa maya ati maundu ma muthenya wa muthi ni maundu ma President William Ruto na Raila Odinga maundu megi 2027 Gachagua aragithijwo tondu ni kuronekana fata wake ni uthirite ndarafatarania ringi tiga kwirwo ati he mahitia ekite gutari uhoro wa mahitia maya mothe ni kuroneka Gachagua ni kwenjerwo arenjerwo nigetha eherere muthako uyu nigetha muthako wa 2027 ucoke gutuikana wa kinyanira Bigambo ni aroiga nigetha mubango wa Raila na Ruto ukinyanire no nginya Gachagua athinjwo na nigetha athinjwo maundu makorwo maikarite wega egugithijwo muthenya wa muthi ndegwetererio no ndeto ici kuratuika ni kwamba kuhithwo tondu no ni mithako ithakagwo ihithitwo na njira nene muno ni kwamba kuhithanio na gite giki gia Gachagua ni gikwamba gucokio giciuni kia Mount Kenya ni kuratuika ati kithure kidiki hota gukorwo kinio gite giki gia Gachagua no riu ningi ni undu wa kwamba kuhinga andu a gicigo kia Mount Kenya iria nene maitho ni kuratuika ati ni kuri na riciria ati gite giki kia hota gucokio gicigo-ini giki kia Mount Kenya kiria gitagwo kia Mount Kenya West ni kuratuika ati amwere marang'ang'ana mundu makorwo makinio gite gia Gachagua ni gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru no he undu ungi kuratuika maya mothe no gwikorwo ni maundu mahithanitio muthako hasa ni kwambararia Musalia Mudavadi maundu maya mothe magikika President William Ruto akirite ki ndaritie na ndari araria maundu maya makogorwo kwa deputy wake na gutire ngaja ndeto ici niwe uratindika MP wa kawaida ndangiona namba ya MPs makiria ma 290 kuria bunge oro uguo kuhagura deputy president gaka ti kaundu gaitheru gaka ni kaundu karikiru ni kuroneka he hinya wiho uratindika maundu maya mothe mundu hakwi muno na president Kimani wa Icung'wa ni okoretwo na mibango ino yothe ya gutanuka Gachagua ngatheti no rega Icung'wa ona signatures ni oraro gotithietie na gukoneka Icung'wa no okoretwo ndaraca ya MPs na president hindi ino maratindika Gachagua mamuroretie na nja ni kurabangitwo mucemanio wa bunge ya muungano wa Kenya Kwanza no mucemanio ucio ni uracokire kuvangurwo ndunathie na mbere ndumeini roiga ati mucemanio ucio urakanjitwo nigetha president ahote kwihithania onanie kiundu giki giothe we ndariho onanie kiundu giki giothe ni ithugunda ria MPs haha ni ta kuhithana runyeki wiciritie nduroneka no president arehithania nigetha agacoka guka kwira andu ati maundu maya mothe marekitwo ni MPs ni ndirariho kwoguo uhoro wa Gachagua mutikajurie murie MPs gucia niguo mubango ukiri ihinda-ini riu MPs 58 na matinekira kiara motion ino ya Gachagua kuhagurwo MPs 5 kuria mwena wa Murang'a no tumaigite ati matigwikira kiara motion ino na hamwe na aria maratuika ati matiranyita ndeto ino baru hena Ndindi Nyoro hena Babu Owino Ndindi ni erega gucogio muno nera gwati no ranio giti gia Gachagua oni ukuririkana MPs mutogoro magithie kuria gwake kiharu no rimwe Ndindi ni aracokire kuigwo thi na kuracoka gutuika riu tiwe mundu ranio maundu maya mothe ni kithure kidiki Babu Owino ona ke ni kuroneka ndaraiyukia maundu maya no ni kuratuika Babu Owino ndari aiyukia maundu maya ma thirikari ya muungano ungiotarekira kiara motion ino ni John Kagucia wa kuria mukurwe-ini MPs ake makia Wiper ona kuratuika memwena wa Gachagua makali muru akoiga ometeketie agiko Gachagua ne kuigatithio ona president ona kioe mirigo mainuke me hamwe Wiper ni yari na mucemanio wa muthenya wa gatano na hau nio macokire kuuga matigukora makinyita baru ndeto ya kuhagurwo gwa Gachagua no Wiper gatheti no raiga ndingigiteithia Gachagua muno tondu Wiper ina MPs 25 peke yake ihinda-ini riu kwina kieha na kigayo macio ni maundu nguka gutariria baadaye ketwambe tuthie mohoro-ini